Positive. The thought of Sianasito is our business. Kumatageria maundu mega, kumahoyagira matumo torera mwega. Na kale utoro ni mwote kama uturi na mutumia. Muro wagere orete iri. Mwagere orasi yanyu. Otiana ndio otiana. Kirele mwahuti yega berema. Na mutukana lele ona mwebeni ona mwe. Wewe wa mahoya matumia. Ya dunia. Amen. Yende tawo la scheme. Ego ya ndo eteke matiri idero. Tunaona ndo atogera na goko leto aikira. Kugo ando mwana ngane ndo na gari yaka ngata haha. Kaira ro murabi na mwe karibu kiabu. Na wandu agwito ndemore ne demode tamuno toro mwana nyiterera na mahoya na mukaruga manani. Niete tara diga ade mutumia wa etekio. Na niete goa gatiwa gono kigoa nebo hula na ihenya ukagora yakenda ala bego ya ide no ngasipanga ngidia pele. Kote rubu agaro kote wika kama ile sia kwa jara bego hinja kwa ikioti tole mwili wa bwana kiate ala uki nekero kama tereti kia women rep wake hapo na gokorode moini tikuga ate gitweka mutu da mindu katayani gitumyo na mami yeti kete atia and a time has come adore ya mara sia sia ona modioni ona sio speaker leaders of this nation. Amen. Tiku kate tobe domine tena uko guruma na drama yeka na abareko. Atisia kasi ya kiti sia komenyekana. It's a high time. Mabara ndio na maheo hinya na mahoero nigenda mamenya ya tele masia leto kwa wewe kwao tikokomborwo. Nienda hoya kura sianyu na mahoya manyu na makiria muhoere kura sianyu sia ndo anyu na arata na nigenda mwali kenda Tuesday weroka mukagidega na moko hetereke. Nienda hoya kigetereke na niende mwele niende mwana wa tugate mamieta kwa senior pastor Felicitas Jambi kwa de haha mwana wake gogona nejwe kwemenyerera nejwe kwigitira nejwe kwitage kwiruka netondo neteretwo de mwana wake gogona ndikamuconora na ndigacenjia ndwike kindu kingi rugamirira atumia gwito rugamirira atumia gwito yuthia gwito monage role model na ndimageragire mbia kamarehera na nigetha andu taya marahikaria miturire wa wagiriri Ngai amurathime ona mate kuhoya sugo iku utubeti Ngai katika udoko wa kudogoni Pastor Israel kwa tanzio liyoka mwana doya kutoka na makaituka nigia kwa sokoro ni mwenda sokoro liyoka na kwenda okay Pastor Israel niko da liya na pena ngai nigia kwa sokoro ni mwenda ni mwana ni rongoso Ile tirega toke mahoere. Ebo kwenda mahotane. Ofikienya ndio bwana guoko. Amen. Hallelujah. Amen.
ona kuri ona giko turia ima nietha Ngai one kuinyia ku na tukihoya nawe wire Ngai ngoro-ini no scheme agikuririkane thogori nawe taguo Ngai aromũrathima. Let us pray. Ngai wana me muoyo ithe wa Mwathani witũ Jesu, nĩtwagũcokeria ngatho na nĩtwambararia rĩtwa rĩaku itheru Mwathani. Thengio nĩ tondũ wa ndungata ici ciaturia maru kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, maragũkaĩra ngoro-inĩ ciao nĩgetha ũmaiguĩre tho maringĩre kĩama, nĩgetha ũtonye ngoro-inĩ cia aikia aku na mũthamaki wa Isiraeli, nĩgetha ngoro ciao imende na imetĩkĩre Mwathani, tuĩke wa kũmaririkana na kũmambararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩtũĩ nĩ kũhĩtũkĩra mũtumia thĩ yothe yaihũrire andũ Mwathani, nĩtũĩ nĩ kũhĩtũkĩra mũtumia Mwathani ũtwaranaga na ũhoro wa ũmbi waku Ngai. Nĩtwagũthaitha Ngai nĩ tondũ wa atumia aya ũmaririkane Mwathani, thigũkũ ciaku ciugaga atĩ matirĩ hinya Ngai wa arĩa me muoyo. Naguo mũthenya wa ũmũthĩ Ngai wacio nĩtwamahoera twĩ ta ndungata ciaku cia athĩnjĩri Mwathani, tuĩke wa kũmeka wega na kũmaririkana Ngai. Itĩ icio marahoya Ngai nĩndagũthaitha ũmahe Mwathani, manengererie rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩ tondũ wa wĩrutĩri ũcio merutĩra, nĩ tondũ wa kĩgongona Mwathani, ona nĩ tondũ wa mũhiki na mũhikania, nĩ tondũ wa ũhoro ũcio Ngai, ũhoro ũcio tuĩke igongona rĩrĩa maruta mũthenya wa ũmũthĩ rĩa gwĩtĩkĩrĩka, na nĩgetha Ngai ihoya rĩao ũtuĩke wa kũrĩigua. Wee koguo Ngai witũ ngumo na ũgoci irogũcokerera, kĩmagitĩre no mamenyerere Mwathani, na nĩgetha matikone ũru kana manyitwo mĩgwate. Ngai wa Isiraeli ũmahithage na ũmekage wega, wamahotanĩra mũthamaki rĩtwa rĩaku rĩrokumio. Marathimwo na maheo itĩ icio marenda nĩ Jehova Ngai na Roho na Jesu Mwathani witũ nĩkĩo twahoya. Amen. Ngai amũrathime. Amen. Kahora. God bless you. Twakena Mwathani arogocwo. Rĩu nĩnjũĩ Ngai nĩekũmarathima, na nĩnjũĩ hatarĩ na nganja ũhotani umĩte guoko-inĩ kwa Ngai. Bwana asifiwe sana.